Ituura-ini ria Kiangage gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu turacemania na aikari aria maratwira ti akenu ni uria magagitio ni ekinai. Maugite gwa kahinda ga kiumia kimwe riu gutiri utuku ekinai aya mataracera itura-ini riri na kumaiya. Nathiriko nakorire meko yakwa ni kuirwo kalida gabuyu kala kalita igire ni gakue mutu wa ngano mucere icio ni makuite. Ndathi kwa nguku nakorire nguku ciothe ni hatiro ni hwae ni ndirairo mita na to gwakwa ni maraire mita nyingi muno koguo ni hakwa ni ndigwa ngiturika muno tondu tariu mita tayo ithiete icio ni mbeca cietara ukoro ugicokia mita ingi hau uguo na riu ithie tukirora tukiona taikari ya Kiangage tutina security. Aria twaraniirie nao marauga ekinai aya maramba guthukia ngirobu niguo kugia nduma mbere ya gubunja nyumba ciao na kuiya mahiu kana makahoreria thitima mita-ini acoka magabunja ciumba cia nguku magakua nguku. Aikari maugite ona thengia ya gukorwo mari na ceceni cia borithi tauni-ini ya Kiangage mationete uteithio wacio mukinyaniru wa kumahe ugitiri. Borithi aya me haha Kiangage matiratuteithia tondu ona handu handurire muno ni guthie kuriboti ukorio kai kwanyu mutena tugui. Turoria thirikari itu kuma headman macibu maitu na thigari iria tuhetwo guku ta itura ria Kiangage magerie gutwera ikinya maturangire niguo tuhote kurithia. Thigari iria twina cio itithia baturu ni nyuaga ikoragwo ciria arebi koguo no ngimeta utuku matingithie na ni turikitie nginya kumenya uguo niguo kuri. Maugite no mende gucenjerio mabithaa a borithi aria maikarite itura-ini riu gwa kahinda kanene. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.